skin cancer, nĩ maranyitwo nĩ prostate cancer, manyitwo nĩ breast cancer. Very good question. So ũngĩrora harĩ ũrigitani nĩ harĩ mĩrimũ yendete andũ amwe ĩgakorwo ndĩrathimwo kũrĩ andũ arĩa angĩ. A good example, skin cancer kaingĩ nĩ ũcionaga kũrĩ athũngũ na tondũ Ngai nĩ atũhete melatonin. Kĩndũ gĩtwo prostate cancer ti kuga athũngũ matirwaraga, Asian matirwaraga, nĩ marwaraga, but it's more prevalent, kana kuga nĩ yũkaga mũno kũrĩ andũ airũ, na mũno the high grade disease ya mũrimũ ũyũ ĩrĩa rĩu yoneka stage 3, stage 4 ĩroneka kũrĩ andũ airũ, tondũ andũ airũ nĩ tũrĩ tendency ya gwetereria, andũ airũ nĩ tũrĩ tendency ya kũrega gũthiĩ gũcekwo, andũ airũ nĩ tũrĩ tendency ya gũkorwo tũretĩkia tũrwaraga angĩkorwo nĩ tũraturwo. So harĩ grade gũkorwo na harĩ kũragwo nĩ mĩrimũ ũyũ, it's more harĩ andũ airũ, na tikĩĩ kana nĩ gũkorwo our way of gũthiĩ gũcikare nĩ different gũkĩra mũthũngũ. Harĩ prevalence mũrimũ ũyũ nĩ ũtwendete more than anything else. Pressure nĩ twendete, but you also see it in the white. So kũringana nĩ mũrimũ ũrĩkũ. But what we do actually, even kũngĩkorwo na genetical part ĩrĩa gũkũ predispose gũkũhe mũrimũ rĩ, no crash kana no reduce na live ũtũũro wa good exercise, rest na kũrĩa wega. Nĩ ndũgĩciuga kũndũ kũngĩ o tiga thĩinĩ wa Tabarĩra.